Thibitari-inĩ ya Ruiru level 5 kaunti-inĩ ya Kiambu ni kwa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha na mbutu ya rubonge rwa ũgima wa mwĩrĩ marugũrĩirie mũbango wa kũhe ciana thĩ wa mĩaka 5 njanjo ya polio, akiuga kwa ihinda rĩa thikũ 5 itĩna rĩa mbere thirikari ĩtanyĩte kũheana njanjo ĩno kũrĩ ciana milioni 1.8 kaunti-inĩ cia Garissa, Kiambu, Nairobi na Kajiado. Round 1, we are going to target the 4 high-risk counties, starting with Garissa. Other counties that we are targeting here will be Kiambu, Nairobi, and Kajiado. In this round 1, we intend to reach 1.8 million children under 5 years. The 5-day campaign commences today, and we would want to run it up to the 28th of August. Mubango ũyũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩthiĩ na mbere mweri wa 9 na mweri wa 10, thirikari yugĩte ciana milioni 5.6 nĩ igakorwo ciamũkĩrĩte njanjo ya polio. We want our African scientists to be able to look at the relationship between climate change and disease outbreaks like the polio campaign that we are launching today. In addition to this strategy, all the children seeking treatment in health facilities for other diseases and conditions will need to receive the vaccine. Thirikari yugĩte maobitha ma ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ingĩ 6 iria ciĩhĩrĩirio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa polio ta Lamu, Tana River, Wajir, Mandera, Kitui na Machakos marĩthiũrũrũkaga na mĩciĩ kũheana njanjo ĩno. With our network of more than 4,000 community health promoters, we are directly in touch daily with the lowest of the low at the grassroots level. Request all parents who have children below 5 years of age to get them vaccinated against polio during this vaccination campaign. Aciari arĩa marĩ na ciana cia thĩ wa mĩaka 5 maririkanĩtio atĩ ona korwo mwana nĩ arĩkĩtie njanjo ciothe no nginya aheo ya mũrimũ wa polio. Chanjo hili ni rahisi sana. Nataka kuhakikishia I would not have been under this burden, living on crutches for now 60 years is terrible. Naambia watu mama akiwa na mtoto mlemavu hata yeye anakuwa nini? Mlemavu. And that is why I'm saying we need to be taken care of. Our mothers need to be taken care of, our caregivers too. Njanjo ya polio yũkĩte rĩrĩ ũthuthuria wonanĩtie atĩ kaunti-inĩ cia Kajiado na Nairobi gatagatĩ-inĩ ga ciana 10, 6 itikoragwo thece njanjo ya mũrimũ wa polio. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Dia wa Mũrĩithi kwa community na